wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ, yanjagia thinacara ĩkarĩka thaa 3 cia rũcinĩ, na ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkĩra ngũbia ya kĩũteti na ndĩroka gũkũ mwena wa Nairobi CBD. CBD rũgamagĩrĩrwo nĩ mũmbunge wĩtagwo Amos Mwago, no ĩtagwo Starehe, niwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũkaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gũkũ Nairobi, no na makĩria nginya nja ya Nairobi, twarie ũhoro wa bũrũri wothe wa Kenya, maũndũ marĩa makĩrĩ kuo megiĩ nginya ũhoro wa siasa. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 nĩ namba itũ SMS. Mheshimiwa Mwago, ũhoro wa Nairobi kũhana atĩa rũcinĩ? Nairobi nĩ kwega kũru, no tũragĩtindĩkana gĩtĩ gĩkĩ twakĩheirwo nĩ mũingĩ, no tũrakĩthiĩ na mbere na gũtongoria Starehe as a constituency. Ndikuga kwĩna ũndũ mũhiũ mũno tiga rĩu ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa national, no tũrathiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra. Andũ akwa Starehe no tũragĩthiĩ na mbere kũmarutĩra wĩra. Thank you. Na gĩkũkũ mũndũ koragwo na a special constituency nĩwe tondũ andũ aku gũtirĩ andũ kabira ĩmwe, nĩ andũ aingĩ mũno almost everyone nĩ akoragwo represented gwaku. Kabira ciothe cia bũrũri nĩ ikoragwo Starehe. Nairobi rĩu Starehe constituency actually nĩyo the heart ya Nairobi na nĩyo the heart ya Kenya ng'ima. Koguo gũkũ nĩkuo gũkoragwo kwĩ the most kwĩna andũ arĩa aingĩ mũno akuma bũrũri wothe, andũ othe kabira ciothe ikoragwo ciĩ gũkũ Starehe. Gũtirĩ kabira ĩtakoragwo represented thĩinĩ wa Starehe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa woka haha nĩ ũmenyaga ũra represent ũthiũ wa bũrũri kũringana na kũrĩa ũrĩ. No tareke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mwago, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra nginya ũrĩa kũrĩ siasa na ira by the way rĩrarĩ bunge. Ira rĩrarĩ bunge. Kũrahana gatia tũcorere mbica nĩ ũndũ wa he maũndũ mamwe kamera itahotaga gũtwĩra, kũrahana gatia bunge? Bunge nĩ kũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ira, na he kaũndũ kũrathiĩte na mbere. Maũndũ ma motion ĩno ya kĩrĩa ya impeach deputy president matirarĩ ho he kĩrĩa gĩtagwo order paper. Order paper nĩ mũtaratara ũrĩa bunge hũthagĩra kana maũndũ marĩa magũkorwo makĩario bunge, no nĩ maracinikĩte-inĩ makandĩka kaũndũ ka makũheana kamweke ga special motions. Koguo ona andũ aingĩ matireciiragia atĩ motion ĩyo nĩ kũreho ira, no nĩ ĩrakinyire handũ maramĩcinikin maramĩrehe na ĩragĩtuĩka nĩ gũthikĩrĩrio nĩ speaker, na arakĩhĩtũkia arakiuga atĩ motion ĩyo ĩkĩrĩ na threshold ya gũthiĩ na mbere ya ũhoro wa kweheria mũnini wa president wĩra ũrĩa nĩ Rigathi wa Gachagua. Rĩu nĩ kũracokire kũragagaya mũno tondũ maũndũ ũrĩa mekagwo kũrĩa bunge rĩmwe matikenagia andũ tondũ hatirĩ bata wa gũtinda ũhithĩte andũ mũno. Korwo nĩ mangĩratwĩrĩte rĩo na andũ aingĩ mũno nĩ mangĩrakĩrĩ bunge, no nĩ gũkũragĩthire na kũragĩtuĩka rĩu ĩyo nĩ gũkĩario. Speaker aracoka arakiuga nĩ agũkĩheana direction, nĩ aracokire aroka kĩndũ 5:30 aratwĩra rĩu maũndũ marĩa rĩu tũngĩkũbanga megiĩ ũhoro wa kweheria mũnini wa president gĩtĩ-inĩ Rigathi wa Gachagua. Arauga mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo ũrĩa gũgũtuĩka kwĩna public participation ĩrĩa ĩgekwo Friday mũthenya ũmwe. Arauga atĩ nĩ magagĩta mũnini wa president Rigathi wa Gachagua on Tuesday kuma gĩthaa gĩa 5 nginya thaa 1, na arakiuga no nginya tũgagĩikia kura mũthenya wa Tuesday nĩgetha motion ĩyo ĩkĩrĩke. Hĩndĩ waiga gũcinikĩrĩ kai standing order cia bunge ciugaga atĩa? Standing order cia bunge ciugaga nĩ tũbatiĩ gũkorwo na mũtaratara wa maũndũ marĩa tũkaria kana maũndũ marĩa magakorwo magĩkwo one day before. No nĩ coka ika provide atĩ no ũrehe kaũndũ kangĩkorwo ke kahiũ mathaa merĩ bunge ĩtananjia on the same day. No rĩu ira marahithĩte makandĩka nĩ hakũheo kanya ga special motions. Koguo andũ kumbe special motion icio marauga kumbe nĩ motion ĩyo nĩyo marahithĩte hau. Koguo mũtireharĩrie amwanyu? Amwe itũ matireharĩirie ona andũ aingĩ matirarĩ. Ona mũtiregwĩte ikĩarĩrĩrio gũkondo kana ndĩũragia atĩ tarĩ gũkũ wĩra-inĩ rĩ tũkĩaragia no igua kaũndũ gakĩhĩtũka ũguo na ngondũ gũkamenya rĩ mũtiregwĩte atĩ nĩ kwĩna mũcondo ũrareho wa kũhagũra deputy president? Nĩ tũraiguĩte kamũhuhu kau, no ũhoro wĩna ũritũ ta ũcio wa kweheria deputy president rĩ ti kaũndũ kahũthũ ga gũtinda gakĩhithĩrĩrwo. Koguo nĩ tũretagĩra atĩ mũndũ ta speaker nĩ arabatie gũka open atwĩre rĩu rĩ he motion ĩkũrehwo na nĩ ngũbatara andũ othe makorwo me aware. Handũ wa kũrehe andũ amwe na amwe matirarĩ bunge, tũkona kaũndũ kau nĩkĩo ndĩrahũthĩra kĩgwa gũ-sneak tondũ ona gũtirarĩ in the public domain. Na tũtũmagĩrwo ta ũmũthĩ ũkerwo rĩu rũciũ maũndũ marĩa tũkaria nĩ maya, koguo ũgakorwo ona wĩ prepared wĩharĩrĩirie. Wewe mwada maraigire meno
maraire matikwenda rigathia hagũrwo no twehe gĩtũmi gĩaku gĩtũmi gĩakwa gĩthĩnjire kengwĩre niĩ ndĩ ta mũmbunge kwanja niĩ ndathurwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Azimio no ona ndĩ mwena wa Azimio he maũndũ mamwe gĩthĩnji ndĩ ta mwanake mũthuri ndageria kũmaikĩra tirinĩ ndageria kũrora mbara ĩno mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua arahũrwo ngona mbara ĩno ndĩ na ũma na ndĩ na kĩhoto wageria kuona maũndũ marĩa arerwo ekĩte rĩ mothe nĩ hotea no kona atĩrĩrĩ haha hena mũthako ũrathakwo wa kũhũra andũ a kĩrĩma na kweheria kĩrĩma thĩinĩ wa thirikari na mbara ĩno ti ya Rigathĩ wa Gachagua ũguo nĩguo andũ aingĩ matarakuũkĩrwo ũngĩrora mbara ĩno harĩa ĩkinyĩte nĩ ga process gakoretwo ho nginya harĩa ĩkinyĩte o kuma rĩa manjire kũrehe maũndũ ma broad based government makĩeheria andũ arĩa marĩ aitũ maminista arĩa mangĩoririe ciũria makĩrehe andũ arĩa mangĩkorwo nĩ akuga yes nona meheria Gachagua thĩinĩ wa discussion ya broad based government manyitana na arĩa manyitanire nao hau niho manjirie rĩu gũbanga ũrĩa mangĩeheria kĩrĩma thĩinĩ wa thirikari rĩu ndarora mbara ĩno ngaro ũmwe witũ akĩhũrwo mũgĩkũ kana mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na kĩrĩma rĩ na mũndũ ũrĩa ũrahota kwaria ũma rĩ niĩ gĩthĩnji ndingĩ support kweheria mũndũ ta ũcio tondũ twarĩ na atongoria aingĩ mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na aingĩ nĩ maninirwo akabogo nĩ mauga marĩ na igweta gũkũ na marĩ gatũ awaititu acio na andũ angĩ aingĩ mũno akĩraitũ nginya amũtaika andũ aingĩ nĩ meheririo thĩinĩ wa ũtongoria wa Mount Kenya andũ arĩa mangĩahotire kũria ciũria othe nĩ meheririo rĩu ũyũ ũtigarĩte ũmwe wĩna ũcamba ũyũ ũrahota kwaria cia kĩrĩma rĩ niĩ ndingĩ support akorwo kĩeherio haya fair enough haya tareke njũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũrenda gũmwĩke atĩa ira nĩ ũndũ wa mũkenya ũrĩa hiũ taranyita ũrĩa mũtaratara wa mbunge ũthiaga rĩ ira nĩ gũtemanĩrio mũratemanĩirio mũswanda ũmũthĩ nĩ kĩ mũgwĩka tondũ mwĩna gĩikaro kuma thaa 8 ũmũthĩ twĩna gĩikaro ngoja he gĩa rũcinĩ na thaa 8 no ũmũthĩ nĩ ciũria iria tũhetwo kamweke ga kũria ciũria ũhoro wĩgiĩ process ĩno agĩkorwo he kaũndũ ũraigua gatarĩ kega kana gatagũthereire ũmũthĩ nĩ mũthenya ũcio wa kũria ciũria ta rĩu he kĩũria kĩroragio ira he kĩũria njĩrĩga kũria hĩndĩ ĩno ndandĩkire marũa ngĩũria ũhoro wa legitimacy ya mũndũ ta speaker gũkorwo akĩrũgamĩra cira ũcio watara atĩ on Sunday nĩ athiĩte kũndũ na akauga atĩ ongoro he mũndũ ũragia thirikari abatie kweherio koguo mĩario ĩkonekana mũndũ ũcio nĩ oete position yake na ndangĩkorwo judge eta speaker wa bunge cira ũrĩa onetie directly atĩ nĩ ara support kweherio kwa Gachagua speaker agĩrĩire gũkorwo neutral speaker abatie gũkorwo neutral speaker abatie gũkorwo mũndũ ũrĩa ũtaracurika nginya nĩ atĩa kũrathi oke atemanie cira kũringana no na akorwo na ũgĩ wa igũrũ mũno he speaker twarĩ nake wetagwo Kenneth Marende athurĩtwo aumĩte mwena wa ODM no nĩ ũgima mũnene mũno he matua make ma ũrĩa atuaga maũndũ mothe ma bunge tondũ akinya harĩa atuĩka speaker nĩ atigire gũtuĩka mũndũ wa ODM agĩtuĩka speaker warora ũyũ witũ ũrĩa twĩ nake rĩ ndangĩakorwo akĩaria mĩario ta ĩyo o hĩndĩ ĩrĩa tũretera atĩ motion ĩno nĩ kũrehwo na ira aroka aramĩamũkĩra na hinya mũno na ihenya mũno na aranjia process ĩyo na ihenya mũno ũkona mũndũ ũyũ rĩ hena kĩũria ta kĩu nĩkĩo tũroria he kĩũria kĩngĩ tũrenda kũria ũhoro ũyũ marauga ũhoro wa public participation ĩno ĩgekwo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa bũrũri mũgima rĩ Friday rĩ atĩ kwa mũthenya mũgima rĩ o ũrĩa tũĩ atĩ maũndũ ma public participation Kenya ĩno makoragwo me kĩndũ kĩrĩa mũthũngũ etaga formality tondũ gũtirĩ ona maoni maku ũngĩtwara harĩa gĩthĩnji gũtirĩ mũndũ tũkoragwo andũ matuĩte matua ona wathi harĩa waheana maoni maku gũtirĩ kũndũ mathiaga ona njiguaga maoni mau gwĩkagwo atĩrĩ kũrehagwo andũ arĩa maroneka ta matuĩte itua rĩa mũthemba mũna moka makahana tarĩ gũ stamp nĩguo rĩu public participation ona ndĩngĩkorwo ĩ fair tondũ ona ũngĩkiuga atĩ wa mĩbanga na thikũ igĩrĩ atĩ kuma ira nginya Friday rĩu nĩ gwakorwo public participation gũkĩria andũ kana kũrehe andũ hamwe nĩgetha mageka public participation ĩno rĩ twĩna kĩũria tondũ nĩ makaheo jukumu ya nĩ ateti kana nĩ DC kana nĩ activist kana nĩ kanitha kana nĩ magakorwo makĩ tondũ ningĩ yathondekerwo county ndĩnathondekerwo constituency level yathondekerwo county county aikorwo mũndũ ũrĩa wĩkũu wa county ndara support deputy no gũkorwo na gathĩna no kwage fairness nĩguo ndenda kũmini no gwĩkwo tondũ ũngĩkora rĩu ĩgũcoka ĩrehwo ĩgaciaca karĩa gakĩrĩa
igucoka yuke ita siasa koguo oto neo me thirikari ni magubanga uria magukorwo magita andu aria marama support tareke tuyoria tiriri niki kiragituma muri abunge igana muri abunge makiria 349 inyuothe how comes 291 ni maraiga thie kari koragithia tia bunge reke ngwire bunge uria koragwo ni siasa ikoragwo ikihuru taru ria mbere ria mabanga kurehe oro wa impeachment ya deputy president ni hindio Azimio ari mung'ethaniro na hindio mageria ni magire kindu gitagwo numbers riu ria marokire marathondeka thirikari ino iretwo broad based government riu maragia numbers na nikio mararehire undu ucio na rugari muingi muno tondu abunge ingi matire objective andu ingi matikorwo mena itua ria gutua matuagirwo ni kiama kiao na reke ngwire githinji uria nyonete kuma miaka iyo njikarite bunge miaka iyo iri ugikona mwena uria wina bunge ingi ndugecirie uguo ucio niguo mwena uria wina uma tondu ni tuonete uria makorwo magikia kura nginya hindi ya finance bill ya 2023 ya 2024 mwena uria ukoragwo na bunge ingi tikumanisha tikuga ati niguo ukoragwo wina uma tondu waro nginya thitango icigiriirwo munini wa president Rigathi wa Gachagua andu ingi ona maticio aria me bunge maracigua gaira no ni marokite matuite itua ni makumuingata koguo ona matire gutire gitumi kiria mundu enakio ona ingi thaici matire marakuukirwo ni maundu macio mothe maragwetagwo ni mubunge ucio kiuria kingi ta njira atiriri mundu gitwa Amos mweshimiwa wa Starehe bunge ni koragwo independent ugeciria kuringana tondu we mubunge nona ta mwe independent nona ta hi mwikaga undu mutegutinda mukiingirwo ni gioko reke njuge bunge ndingikorwo independent tondu wa mbere uria system ya uria maundu mekagwo Kenya no kana thirikari uria ikoragwo ungirwa mundu uria we speaker tha ici ni mundu wari siasa-ini ni mundu ina kiama giake gia Ford Kenya na ni mokire magikara thi na andu a Kenya Kwanza na agituika umwe wa kiama giake gikiingira mwena wa thirikari ya Kenya Kwanza na ria twatire guikia kura andu aria othe a Kenya Kwanza othe ni meritwo makerwo riu mundu wanyu ni uyu na magitwo kuria State House na makirwo mundu wao ni uyu niyo mabati guikiria kura riu kumana na ati munene wa bururi uyu niwe waheire mundu uyu giturwa giki gia speaker mundu ucio ndangikorwo independent tondu hindi no nginya onawe no nginya ungitea mundu uria ukuhete wira niguo riu thina ukagira hau tondu maundu mothe makinya haria mahoragwo gi siasa ya kuga riu uhoro othe uria thirikari irende hitukie no nginya uhituke tondu mundu uria uhete mundu wira niwe munene wa bururi mweshimiwa tareke uria atiriri Wanjiku ni arerorera maundu mana ena matua make na he maundu atuite no ta njira atiriri ni muonaga ta mucugurikagira maundu ma Wanjiku muno kana ni siasa muhuraga muno mwe bunge ni ndio ndirandika marwa megie kuria speaker kana no ahote ku resign ni undu wa maundu maria marathi na mbere tari ngora maundu maria matukorete ta bururi na mathina maria twinamo twambite kumaiga kando tha ici twanjie kwaria uhoro wa kweheria munini wa president Rigathi wa Gachagua na kweheria munini wa president gutigutuma uhoro no wothe wagirire mathina maria twinamo ni maingi muno na Rigathi wa Gachagua ti umwe wa mathina maria twinamo na kumweheria kana kwa kumweheria tutigukorwo kumweheria ti solution ya mathina maria twinamo ukona handu majie kwaria uhoro wa ukurio wa bururi uhoro wa kurehe garama ya maisha thi uhoro wa kugeria kwagirithia kuria andu maronjorithiria tha ici siasa iria turahura tha ici ni cia kwanjia kuga ati ni tureheria munini wa president ukona riu bunge no ri ndiraugaga ngauga speaker ni agite gutuhe direction na ni agwite mwena wake tondu ni ubati agikorwo kirehe biashara iria tubati gukorwo tukiaria bunge iria kuguna Wanjiku maundu maria tungikorwo tukihitukia mawatho maria magukorwo makigitira Wanjiku no ti kwanjia kwaria uhoro wa kwanjia kuga ati ni tureheria munini wa president o uria tuwi wega ni mundu uria urarugama na Wanjiku igana kwa igana kiuria kingi ta njira atiri ni ate tungika public participation na nyambe nguria atiri public participation ino ya muthenya wa Friday ni gakorwo na bearing hari itua riria mugaikia kura na rio muthenya wa Tuesday mweri 8 riu kiu nikio kiria icio nicio ciuria iria turoranio muthi o icio nicio mukurania kuria bunge turanie party ya public participation iragiukira ha aikoro we ufangite ginya process ya ginya rio geta deputy president ri ni ukamwita ga Tuesday ri haha public participation ino igathaka
igakorwo play part iriku thini wa process ino yothe ya impeachment. Haya koguo riu ungiurio ri no muthondeke watho, can you amend the law nigethe ikoragwo put in consideration kada gikira maoni ma Wanjiku uri uratwirorera magathikiririo muno gukira ona ma mbunge riu tawe taru no korwo atiri ni ukwenda gwika undu no andu guku starehe makwira ndu gwika na hinya wao ukaiguika ona makuhete through delegation ira twiragwo ati Kenya nio makuhete uraruta wira wita delegate wao kana power cia kune delegated. Reke njuge he mawatho maingĩ mũno tubatie kumarora na tubatie gwikira priority ya Wanjiku mbere tondu ona kaundu gaka tondu bare no irarongorerio kuhura Rigathi wa Gachagua munini wa president umenye watuika ni watho noguo tweka ni kaundu karia gagikahuthirwo ni thirikari ici ingi ona koto Gachagua gakoroho watho uyo goko teme ona mundu ungi to munini wa president. Koguo ni turabatara turore mawatho turore atiriri Wanjiku we mwene ri priority yake ni kweheria Rigathi wa Gachagua. Warora andu aingi marauga sha no arora ambunge aria twinao na atongoria aria twinao ni undu wa differences iria meangikorwo mena cio na Rigathi wa Gachagua nikio maratindika kaundu kau. Na githinjire kengwire nie ndiretikania no horo ucio ginya he kaundu karadura muno tondu ariri ria gwathuragwo munini wa president mwenye eri andu akirima nio makuruta mundu wao na ria kura ciaikagio ni andu akirima metirwo makirwo mathure gatagato wa Kindiki mathure Ndindi wa Nyoro kana Alice Wahome kana Rigathi wa Gachagua mathire magirwo maikare handu maneane ritwa ria mundu umwe no hindi no arona riu ni aiganite to ni amukinyiria haria athiaga tondu na hindi ni aheagwo Kindiki ucio akirega ambunge aya akirima othe aingi mathurite Kindiki no president ria mbere mathura Kindiki akiuga reke macokera ningi magithura Kindiki akiuga riu ri ni uria ndatua ni ndirenda Rigathi wa Gachagua niki githinji ni gukorwo ni amenyaga mundu uria wina kindu kiria ndirenda mundu uria wina kura cia kirima ni Rigathi wa Gachagua angiaheirwo Kindiki ucio ndangiahotire gitigi gia president na ni uyo uguo riu thaici ni atige kumuruga to ni amurugirie haria endaga ati thaici oe Kindiki no hindi o koni agioire Kindika thaici ndagire president wa Kenya kitamba tikiria na tugicokeria ni ukunjira atiriri ni ukuona hihi ta thirikari ari kurire rorira maundu maria maramigia ikanjia kugucia hakiri ciothe irorererie horo cio wa impeachment kiri kira ndona ngiurio na kire kingi ndona ngiurio ngwenda ujokerie ni horo wa Nairobi. Nairobi kwina mathina maingi muno na ni ngwenda uteithiririe makiria andu aria maruta biacara guku Nairobi na cirire tumekorwo makiuria thini wa studio na mundu gwitwo Amos Mwago ni mbunge wa Starehe na turaria maundu megi horo wa uteti na utongoria guku bururi-ini. Ndathi na mbena kwamukira kiuria giaku na baito SMS guku thini wa studio ni 2288 na githungu ni 22488 na tugicokereria thitha kaire gatari kuraya. Ndega muno ni ndo gathina mbere gwikarania na ithiwe thini wa studio tuna mheshimiwa Amos Mwago ni mheshimiwa wa guthuro na keme kia Jubilee guko Nairobi gicigo kia ubunge gia Starehe kira nikio gitagwa CBD kana Central Business District. Tuna ciuria nyingi muno ndona undumeire na ningenaga muno tondu hindi ndumira kiuria ni hotaga kumenya nginya mood yaku na uria bururi uhana. No tari nyambe ngurie mheshimiwa ri ona turi haha guko Nairobi ri andu maraiga atiriri siasa ugicirora na wana siasa ri tondu nyiru mweko uri ni ukoragwo no horo okunyaniri muno tondu andu ngi makiaria kiuro gikiretwo betrayal akenya ni marakigweta muno in fact message hai idana iroka ithatu irari horo akigwa betrayal reke tuge thini wa siasa ni kuri maundu maingi muno na siasa uria riu ikinyite na uria tuonetio riu ni mutongoria wa bururi ndungihoka mundu tondu ungitara andu aya mathire guku kwa thirikari ino ya Kenya Kwanza aria maumite mwena wa kirima maingirie kuria matari na kiama kiao no andu aria makoretwo mena experience ya siasa ta mundu ta Wetangula athire na kiama gia Ford Kenya makiandikanira na president mundu ta Mudavadi athire na kiama giake kia ANC Alfred Mutua agithina na maendeleo chap Jefferson Kingi agithina kiama giake kia PA othe magithi makiandikanira ona kuria agithina kiama giake gia chama cha kazi na kiojuri agithina TSP no andu aria mari ingi rungu rwa munini wa president Rigathi wa Gachagua ni mehokire president muno na ona miaka ndina hituka iri amonia kindu gitagwo political conmanship na ginya amarekereria nikio urona kwina betrayal nene muno thini wa siasa
wacoka okahere voyo ĩngĩ nĩ ũrakora atĩ ithuĩ twĩ ta andũ a kĩrĩma kana ambunge arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa kĩama gĩa Kenya Kwanza arĩa mathurirwo a kuma kĩrĩma-inĩ, he kaũndũ kamwe marathi magakorwo nĩ marahĩtia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ arahũrwo, andũ aitũ macokanagĩra makanjia kũmũhũra. No arora andũ aya angĩ, ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa kũrarĩ na cira wa mũndũ ũrakoragwo acting Inspector General of Police etagwo Masengeri, rĩrĩa mũthenya ũrĩa arĩ igoti-inĩ, ambunge a kuma Western othe marĩ igoti-inĩ rĩu, ũtekũmakania wĩ wa Azimio, wĩ wa kĩama kĩa DAP kana wĩ wa UDA, othe marĩ hau gũtetera mũndũ wao. Warora hĩndĩ ĩngĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i ahutagio, mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kwaria arĩ Osoro. Ona mwena wa thirikari nĩ augire atĩrĩ mũndũ witũ ndakahutio. Rĩrĩa Nurdin Haji, rĩrĩa mũnini wa President Rigathi wa Gachagua arutire statement Mombasa akiuga ndarĩ na imani na mũndũ ũrĩa ũhetwo kĩhonge gĩa gwĩka investigation kana mũnene wa DCI, andũ acio akuma na gũkũ North Eastern mathire magĩcemania othe matekũmakania wao akuma kĩama kĩrĩkũ, magĩũka makĩnyitana makĩruta statement against mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Na kaũndũ kau gagĩthira. No arora mwena witũ hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua arahũrwo, andũ arĩa matongoretie kũmũhũra nĩ andũ arĩa aitũ akuma, nĩo marahũthĩrwo kũhũra ũmwe witũ. Ngathĩti-inĩ kwandĩkĩte atĩ arakunyanĩrwo nĩ andũ arĩa ehokete mũno. But anyway, tũtigane na icio tondũ cikĩrĩ o interrogation no mũgũthi na mbere nĩ mũgũcokerio ciũria iria mwĩna cio nĩgetha tũkamenya nĩkĩ gĩkĩ tondũ nĩ tũkũigua mũkĩũria ciũria iria mũkũria mbunge ici tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩ tondũ Wanjikũ atikire kaũndũ karĩa gothe mũtathereirwo kĩgiĩ ũhoro wa mũtaratara nĩ mũkũheo kanya ga kũũria. Ithuĩ Wanjikũ tũkũheo kanya kũ? Wanjikũ nĩ mũkũũria inyuĩ menye mwĩna kanya ga kũũria na kũ interrogate nĩkĩ kĩrathi na mbere. Niĩ Wanjikũ na Wanjikũ ũrĩa ũranjindorera haha rĩ ekũgĩa kanya gake ga kũũrĩria kĩũria kũ? Gĩthĩnji nĩkĩo tũroria ũhoro ũrero wa public participation. O process iria tũĩ ũrĩa gwĩkĩka kana maoni ma Wanjikũ matigũthikĩrĩrio. Na ũcio nĩ ũgwati mũnene ũrĩa twĩnaguo Kenya ĩno tondũ warora maũndũ marĩa Wanjikũ arenda ekĩrwo matiraheo kĩrĩa kipaumbele. Maũndũ marĩa ateti marenda nĩmo rĩu tũrakorwo tũkĩarĩrĩria bunge. O ũguo ũkũnjũragia ũhoro wa public participation ĩno nĩ atĩ andũ makamenya kana nĩ maiguo kana nĩ makaheo response kana kĩ. Tũkona ũngiuga atĩ public participation ĩgekwo na mũthenya ũmwe Friday Kenya ng'ima, maoni macio na matingĩhota gũkorwo mathuthurĩtio wega mothe ona mangĩikara mweri mũgima. Tũkona haha hena kaũndũ karĩa gabangĩtwo kaũndũ gatue kũringana na mũtaratara wa maũndũ ma ũrĩa maratwarithio, tondũ warora nginya president mwenye nĩ akirĩte na nĩwe wathurire Gachagua. O harĩa ngũkwĩraga rĩrĩa aheagwo kĩndiki nĩ aregire, thaa ici nĩguo abatiĩ kũrũgama na atwĩre atĩrĩ Gachagua nĩ anogetie, na tondũ Gachagua athurirwo nĩ andũ abatiĩ gũthikĩrĩria andũ makĩria ma gũthikĩrĩria atongoria. Rĩu thĩna witũ nĩ atĩ gũkorwo atĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa katiba itũ ihana kana ũrĩa siasa citũ ihana ta thaa ici gũtirĩ handũ woni wa Wanjikũ ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩrio. Haya, nĩtũke gũkũ gwaku Nairobi tondũ nĩ wega tũhe andũ arĩa magũthurire kanya ga gũkũria ciũria. Nĩkĩ kĩratũma nĩnjũ Marigiti ndĩrĩ gwaku Marigiti gwaku nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ Marigiti? Marigiti he thoko yakĩtwo tene na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road. Na ũrĩa thoko yakĩtwo mendaga Marigiti thame yume taũni ĩthiĩ na gũkũ Kangundo Road. No rĩu rĩ ũcio nĩ ũhoro ũtangĩhotekeka tondũ biacara na ũrĩa thoko ithiaga na mbere ithiaga nĩ ũhoro ũkoragwo wĩtwo demand and supply. Atĩ andũ nĩo mauga harĩa marenda kũrutĩra wĩra na harĩa mangĩkorwo makĩrutĩra wĩra, na watara thoko ya Marigiti ikarĩte hau makĩria ma mĩaka 30. Rĩu kweheria andũ acio othe atĩ kũmera mehere mathiĩ handũ hangĩ rĩ ũcio nĩ ũhoro ũtangĩhotekeka tondũ na customer cio citingĩthamĩra kũu na ti atĩ maragĩthamio haha hena mahĩtia na hena space. No nĩ gũkoragwo kwĩna kaũndũ kaheragwo atĩ mĩgũnda ĩyo yothe ĩkuruhanĩtie na reri nĩ kwĩragwo atĩ he andũ makorwo mena interest mendaga gũkorwo makĩiya mĩgũnda ĩyo. Koguo nĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo nĩ gũkorwo atĩ governor nĩ okĩrie mũthenya ũmwe wa mĩthenya akiuga atĩ he andũ mabatiĩ gũthama Marigiti mathiĩ Kangundo Road. Na rĩu warora kĩrĩa marerwo atĩ marathamio mathamagio atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ marahinga bara, na ũmenye Marigiti nĩ thoko ĩna andũ makĩria ma 15,000. Andũ acio maigĩte indo cia bara acio tũngĩmeta ta rĩu hawkers arĩa makorwo maigĩte indo hau bara rĩ nĩ andũ matangĩkinya igana rĩmwe. Rĩu nĩkĩo andũ marehire thĩna mũno nĩ kuona atĩrĩ mareherio hatarĩ na gĩtũmi kĩiganĩru
na kuria marerwo mathie thoko ni yathire kiendio ikigairwo andu aria mena kuu riu na guthi na kuu no bare ingi marathi kwambika na kuu na ningi iria thoko na ndingiganira andu aria makoragwo marigiti kiuria solution niki tondu we ura support you deputy president ara support you Sakaja arendona na Wanjiku uri urendia kindu giake kuu kana uguraga kindu giake kuu uri arenda atia what is the solution what is the way forward the solution ire marigiti ri ona ungithi hau na ungikara thi na committee o kana ikare na andu marigiti o enye mena solution yao hau marigiti hero thingo rwiho marigainie na mugunda wa reri mugunda ucio nduhuthikaga he mugunda munene muno utahuthikaga na nikio turoragia thirikari ko no metikire mahe andu space iyo marutire wera to mugunda ni wa thirikari na ithuĩ thirikari tutaonjoria hena area nene muno tungi expand thoko ya marigiti he mugunda ungi naguo waguragwo ni Jaika we haria Muthurwa eka 5.4 acres uria watanyitwo ati ni undu wa congestion ya eno ya marigiti ugurwo mugunda hau mariganitie Muthurwa nigetha andu magakoragwo mena handu haria rori icio ingikorwo cigeikara nigetha to reduce congestion hau hena njira nyingi muno cinge eheria congestion marigiti na to expand thoko o hau iri thoko ya marigiti karire mugunda wigana atia ndokinyite eka imwe acha ni mugunda munene muno ati eka imwe ni kuma eka mugwanja hau marigiti iri hau marigiti Landis Road haha he thoko nene muno na thoko thiini nene muno ya marigiti njake ya mahiga ya tene muno iyo niyo tuonaga riu ha munaga bara no thiini hena thoko nene muno na space nene muno na niyo maremetwo ni kuiganira andu 10,000 riu ri no hari ukoraga ati ona thoko cio theri he andu aria ona ukoraga amwe no magithia magakorwo me bara no ti andu aingi koguo hatire kihoto gia kuga ati ni ukweheria andu ati tondu hena andu anini me haha bara ku murugama kwita mubunge wa Starehe matiagire kwehera ndungeheria handu haria maronjorithiria na andu aya haria maronjorithiria andu mandikite andu aingi muno thoko yandikite andu aingi muno ori turarwa na maundu makuga utire mawira na biashara uria ciratoma ri kuria kurarutikira wira tutingihota gukorwo ati ku niko tureheria andu anake acio othe marutagira wira hau twameheria hau ri magucoka makoro makiruta wira uriku na thoko eno ona tondu Sakaja aroka amikorete hindi ya okay Sonko ni okire Kidero ni arikuo gutire mundu ari na bara na thoko eyo haya kiria kingindiro abunge hindiro kamarairwo ati kamarairwo marito matikuoneka muingi-ini riu niguo tondu ni mundu gitwo Jeanette Gatahita kathome kiriga ke uria agi phrase nigetha githomo uria kiri ndero nguria atiriri ndero nguria atiriri ati iwe amiga to know hihi abunge acio marekire kirore kana marekire kirore kia rigathie inuke ni maroi kana marito mao ni magathomwo kwi muingi. Please ask the good MP from Starehe what he thinks. Okay, ni reke njuge githijona ni ndahuragirwo tuthimu. Ngero thie ngacaine mswada ucio. Na kiria giatumire kwanja ona kiria giatumire nginya ndi umene fiu. Okay, ndingiathire ona gwikira kirore. No kiria ndaiguire nginya ndamena fiu ni kwirwo ati ni urerirwo bia ciringi 100 kana bia iria urerirwo ati uthio gekire kirore hari uguo. Na andu aingi ni makihenagio na ndakihenagio ngerwo atiriri wa sainari ona rito ria kritika umira tondu riu ri wa saina maundu ma gutorohe speaker ahitukia maundu mathirari haria hakarehe thina haria guikia kura he andu aingi muno marasainire marekirie kirore na riu ni marerira muno makauga ati hindi gwa kinya hindi ya guikia kura matigaikia tondu matioi ati maikia mekira kirore ati list yo negacoka yumire riu hau niho andu aingi mahenetio na nicio ciaca iria ukuga ciaca cia maheni tondu mundu ni ahenio na ni ekira kiroro giake riu riria kuratangathwo ri mundu uria wakwirire uguo ndari ho gucokeria ciuria icio roria thank you muno haya mheshimiwa ni araria ma weraiga ni wa Azimio na ni akionera igwa kunyanirwo ati baba ni amukunyanira kai horo wa kunyanira korwo miena guothe icio nicio ciaca iria haya kiuria kingi ndona gikiurio na giki ningwenda ukigwete ni uhoro wa riri kura chikatiriri guku Nairobi ri andu aria marutaga wira guku Nairobi CBD ri ni maragio muno ni kanju na nije wenduri wa kanju we wa national government ni kuri ndungi mungika kanju bylaw ici cia nyihanyihithie kuhinyiriria aria marenda tondu mwendia wa miariro mundu wa mugogoteni mundu wa gatroli mundu wa matatu mundu wina nginya stage ni marabatara o kindu gia kuinukia hwaini mainukie gia kuria koguo tira makania kana we mutongu kana we muthini ithuothe twina mathina mahanaine neta tungika nigetha mundu ucio wa mwariro ainuke muhonu na mukenu mundu uyu wina duka nene Nairobi ainuke what do we do
na ithuĩ twĩna thĩna na Nairobi nĩ kuo keki ĩrĩa ĩna mbia. Reke njuge wa mbere gĩthĩnji, reke njuge county government ĩrĩa twĩnayo ya Nairobi nĩ tũgũithĩtie mũno tondũ twathuraga andũ a mathura Sakaja merĩgĩrĩire atĩ nĩ akarehe mũbango ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo atĩ o mũndũ ena wĩyathi wa kũruta wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrakorwo ũkĩruta wĩra akĩgiria ũcio ũngĩ arute wĩra. Ta rĩu nĩ merĩire andũ ũhoro wa gwakĩra andũ thoko nyingĩ, thoko ta Gĩbaũ gũkũ Nairobi, na warora kũndũ kũrĩa gwĩ congestion nene mũno nĩ gwakwa Starehe, no gũtirĩ ona thoko ĩmwe kana expansion ya thoko iria twĩ nacio wĩkĩkĩte, na nĩkĩo ũrakora hũka nĩ marakorwo makĩingĩha mũno mwena wa taũni, na magakorwo amwe rĩ nĩ marakorwo ũrĩa mararuta wĩra rĩ nĩ maragio mũno nĩ kanjũ, tondũ kanjũ nĩ ũĩ o mataũ mate hatina mũbango ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ho. Koguo andũ mararuta wĩra ta mararuta at the mercy of nĩ to mararuta nĩ tha cia kanjũ, na magakorwo makĩrĩo mbia nyingĩ mũno. Warora andũ a Turũrĩ arĩa meragwo mabatiĩ gũbangwo handũ, at least mabangwo handũ na mũtaratara harĩa matarakorwo makĩ he twaira tũkoragwo kuo taũni, ũkoraga ti roundabout no nĩ handũ gatagatĩ harĩa mwena ũyũ nĩ bara, mwena ũyũ nĩ bara. Ũkona rĩu Turũrĩ andũ acio mangĩhota gũbangwo tũpachi-inĩ tũu matigũkorwo makĩgia mũndũ. No rĩu warora ũrĩa kũhana cingĩhĩte, ũgakora nginya mĩgoteni ĩkĩigwo bara, ũgakora rĩu hena interference ona andũ arĩa nginya mena matuka nĩ mararamĩka mũno. Warora ko nĩ ũhoro wa matatũ nĩ aremirwo kũmanĩnji tondũ akĩihũrĩtie matatũ taũni o handũ nja nduka ciothe, akĩingata andũ a taxi matatũ gakorwo itarĩ na order. Ũgakoraga matatũ harĩa ehetwo ĩige ngari igĩrĩ maraigata ngari 10 na nĩ sako ĩmwe. Rĩu ũgũkakuga kwĩna confusion nene mũno Nairobi. No hau nĩ party ya governor, tondũ ũrakora andũ acio he andũ marathi makaheo marũa na njĩra ya ungumania, magakorwo nĩ media stage kũndũ gũtabatiĩ. Ũgakora he andũ angĩ nao maraheo tũ license tũngĩ twa kũruta biashara ta rĩu icio cia Turũrĩ na kĩnda thĩ kũndũ gũtabatiĩ. Thank you. No mathaa makwa nĩ mathira, ndĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩrona ngĩũrio makĩria cia gwaku Starehe. Anga ndĩrĩ gũka tũkwamba gũtiga kwaria ũhoro wa national, twaria ũhoro wa constituency, tondũ ũcio nĩwe accountable kũrĩ o. No mũndũ gwĩtwo Kamau ngĩaga kĩũria kũrĩ mũndũ gwĩtwo Amos Mwago. Ona tiga nĩ mathaa mararega rĩ, Mwago no tũtinde nake tũkĩũrania ciũria ũhoro brother. Kwega mũno gũtirĩ na ũrũ mheshimiwa. Andũ angĩ maranjĩra ngũrani nĩ ũraruta wĩra mwega. Nĩ wagweta ũhoro wa thoko. Nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ gwathire atĩa na njĩra nguhĩ? Ũrĩa gwathire ũrĩa gwathire nĩguo ngũtaragĩria gĩthĩnji ngamwĩra atĩ nĩ gwakĩtwo thoko, he thoko yakĩtwo na kũrĩa Kangundo Road, na andũ acio makĩte matanyĩte atĩ andũ a Marigiti no mende gũthiĩ na kũu nĩgetha makĩnyihie congestion ĩno ĩkoragwo ĩ haha. No thoko ĩyo yarĩkia gwakwo rĩ mageria gũtwara andũ nĩ kwaremire, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthamia mũndũ harĩa arutagĩra wĩra ũtekũmũhe guarantee atĩ customer ciake nĩ igathiĩ. Rĩu twacoka kũrania ciũria, tondũ ha thoko ĩno ya Marigiti ĩtũrĩte ho mĩaka ta kuma 40. Andũ aya monjorithĩtie hau maica mao mothe, rĩu kwanjia kũmera nĩ ũramathamia na hatirĩ thĩna wĩ Marigiti, tondũ Marigiti nĩ kĩwanja kĩnene mũno, nĩ thoko nene mũno, na andũ matuĩria mũno makanjia kuga he andũ makorwo na interest na mũgũnda ũcio wa Marigiti. Nĩkĩo harehire thĩna, tondũ nginya thoko ya Kangundo yarĩka nĩ yendeirio andũ angĩ, ona gũtirĩ kĩndũ kĩ hau atĩ andũ acio mangĩ. No ndĩrona Deputy President Rigathĩ wa Gachagua oka kũmũtetera gũgatuĩka nĩ arahũra devolution nĩ imwe cia thitango iria athitangĩirwo. Athitangĩirwo, na nĩ kaũndũ kangĩkũmakia mũno Kamau, tondũ ũngĩtara atĩ thaa ici Rigathĩ wa Gachagua mũnini wa president rĩrĩa ageria kwaria harĩa arona andũ makĩhinyĩrĩrio, kandi ĩrĩa mararutaga nĩ kuga atĩ nĩ mũndũ wa ũrohaũra ciaca cia ũkabira. No makariganĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua oka Marigiti kũhoera Sakaja kura, okire na akĩaria na andũ na akĩaria nao Gĩkũyũ, akĩmera tiganai na Igathe, na Igathe nĩ mũndũ ũkĩaragia rũthiomi rũrũ tũraria. No thurai mwanake ũgwĩtwo Sakaja na Rigathĩ wa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua no werire Margaret Wanjiru ambe a step down nĩgetha Sakaja oke. No rĩrĩa oka rĩu kũrũgama na aruti onjoria rĩrĩa maraingatwo, niho aratuĩka rĩu ningĩ nĩ ahũthĩra ũkabira. Na rĩu oria ciũria kũringana na ũrĩa Nairobi ĩrathiĩ, niho ũraigua akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ aranyarara kaunti ya Nairobi. Ũgakĩrigwo na nĩ mũtongoria wa Kenya ng'ima rĩ, nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩũria ciũria kũrĩa gũtarathi wega rĩ. Nĩkĩ gĩatũma atĩ oria kĩũria nĩ atuĩka nĩ anyarara kaunti ya Nairobi? No kama maũndũ ma mothe warora nĩ wĩra na ũrĩa wĩho, na ũhoro ũyũ wothe niĩ ndĩta Mwago niĩ nguga ũhoro wothe umanĩte na president.
tondu na hindi no turagianaga na Sakaja ni uraigua akihura githuri akiuga we aragia na president direct ni araima munini wa president gitio Igo kona thina uyu haria umanite umete wabici nene thengio mo turekirie ho mathaa maitu ni mathira Amos Mwagona ni wega muno ni ndu wa gwitikira guka riu uraima ho thie bunge na wanjira muguthio muthi kuria ciuria iria nditu muno mukuria haria mutanathererwo tondu murarehirwo kindu muratemanirio guo riu muthi guo mukuhota kuinterrogate umuthi riu niguo tukota kuinterrogate process iyo na turie maundu macio mothe marauga ri magakorwo mena impact iriku uhoro wigie cira uyu tondu cira uyu niki uratengerio na ihenya na ni cira murito muno ku impeach deputy president kaundu gabati gagithako kaundu gabati guthako nako niguo thank you muno ni wagithio ni andu maime gukuragira haria Hosanna Hotel haria kwa Dickson na mekwirораgira muno makioyaga maime na karamu marathikiria othe urandika urauga makandika kama wandiki ni marathikiriria ura buri ura andu ni marathikiriria na andu riu thiko ici to guthikiriria mena mbuguiro neta nekwerago we hear we don't listen we listen we don't hear today we hear turaigua na tukaigua twina mbuguiro na twina maitho ni turona uria kureka atia riu ni Njoroge ngoda muherutha mwina message njeru ni tumanie na Mheshimiwa Amos Mwaga wa Starehe nie thie jikare public gallery ona kuria mungi oikaraga nie jikare ko na karamu nake na karatathi jothererie kurachirwo ati na nie ngiandikaga tugukuherutha tu one condition ugie horo tondu uraia guku ma nditetera mathaa 16 thengio muno mwiroreri titaguko kumago asante